Na thĩinĩ wa studio citũ cia Kameme FM twĩna mũirĩtu mwarĩ wa ithe witũ wa njĩra ĩtagwo Kadogo, andũ manjũĩ Kadogo. Kadogo. Ĩĩ. Na ndekorire njĩtĩtwo. Nĩguo wekorire wĩtĩtwo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ ũthikagĩrĩria tabarĩra ĩno ya njanjo? Ĩĩ. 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 Nĩkĩ gĩkũrehete rĩu gũkũ? Ndetwo gũkũ tondũ ndĩna mathĩna maingĩ. Ndekorire mwena wa Gĩthũngũri Rari Kiambu Kamũcege. Gwĩkora. Ngĩkora ndĩ kũu ndĩ mwana mũnini. Rĩu ndiotaga kwĩra ndaumire kũ. Life yakwa ndũra ndĩrathiĩ na nĩ thiaga kwa mũndũ ngaruta wĩra, ngona ũraro, kĩndũ gĩa kũrĩa, na nginya ndagire mũndũ wa gũthomithia. Ani maica makwa mothe ndũrangiĩkaga, wĩra wa mĩindi, gũtua macani. Ndagira nginya ũguo ngĩhota gwetha mũciĩ kana mũndũ witũ ona ũmwe, ndirĩ ndamuona nginya thaa ici. Na ndingĩhota kwĩra na tirĩ kũndũ kũngĩ ndahota gũthiĩ, ndirĩ mũtũrĩre, njikaga mburoti. Aya ndĩna mathĩna maingĩ mũno. Ĩĩ. Ah, ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkũririkania nĩ atĩ towe wiki kana tiwe wa mbere kana tiwe wa mũico kũgerera maũndũ macio, hena angĩ maragerera. Rĩu ndĩrenda ũikare wĩyũmĩrĩirie. Rĩu we ũkĩhe ũhoro ũcio wĩ nĩ ũrĩa rĩu aciari nĩ ũmoĩ? Aca, ni ndiũĩ mũciari ona ũmwe. Wekorire Ti mũndũ kwaũ? njũĩ. Ndekorire kũrĩa manderire kana kũrĩa ndarutaga wĩra kwa mbarĩ ya Gatakũ. Ũtanaruta wĩra rĩ? Ĩĩ. Rĩu nĩ wekorire wĩ kana kanini? Ndekorire kũu ndĩ kana kanini. Na nĩngeretie kũmoria, matirĩ meka atĩ maugaga matiũĩ kũrĩa ndaumire na matinjũĩ. Te matikũĩ? Ĩĩ. Ta reke ngũrie kĩũria. We wemenyire ndũrĩ wa mũciĩ ũcio rĩ? Ndemenyie kuma ndĩ mũndũ ta mĩaka 10, tondũ nginya andũ a itũra nĩ maheanaga maya ndeto icio atĩ ndokire ndĩ mũnini, na nĩkĩo ndatuirwo Kadogo, tondũ nginya rĩtwa rĩakwa aca ndiriũĩ. Ndagimarire ngĩmenya njĩtagwo Kadogo tu nginya Rĩu ũmũthĩ. nĩ ũrĩ kĩbandĩ? Kĩbandĩ ndoire. Na kĩbandĩ kĩaumire na marĩtwa makwa tu, Rebecca Kanini. Ngĩona ndikwĩta Kadogo, ngĩĩta Rebecca Kanini. Rebecca Kanini. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Rĩu rĩ, wemenyire wacokire kũigua atĩ we ndũrĩ wa mũciĩ ũcio? Ĩĩ, ndacokire kũigua na kũringana rĩu mũciĩ ũcio ĩ na ciana iria ikuo ĩ, no neko ndarĩ wakwa nĩ mangĩathomithirie kana nĩ mangĩanyitire wega. Rĩu niĩ ndatũra wĩra wa kweherithio mĩindi, kũrĩithia ng'ombe, gũthiani kwa mũndũ mĩindi, yani mĩaka yakwa yothe ndũra wĩra wa mĩindi kwa mũndũ. Rĩu nĩ ũrĩ Nyone ciana? gĩa kũrĩa Nĩ ũrĩ ciana? na gĩa kũnyua. Ĩĩ, ndacokire ngĩika, ngĩona ngĩgĩa ciana 2. Ndagĩa ciana 2, rĩu ndiĩ kana mwanake nĩ kũmena amenye kana nĩ kũnjagĩra bata, tondũ nĩ andũ nĩ makĩnjũĩ ndĩ wa itũra rĩu na ndirĩ gwa gũthiĩ na ndirĩ aciari. Kairĩtu gakwa ka mbere gatiaingĩrĩte natharĩ ya mbere, akĩnja gũkarĩpu na gũgathukia. Oh my Na goodness. tũkĩng'ana nake biũ. Oh Ngĩ my Nairobi ume no goodness. mwana agĩthondekwo, ngĩaga mũndũ wa gũ-support na What? kũnyita Amba moko ũtige ngĩtigana na maũndũ kanini. mau. Atĩ mũirĩtu waku wa mbere? Ĩĩ, kana kau Kairĩtu. rĩu ka mbere, kairĩtu ka Uganda. Gakĩrĩpwo ge ka mĩaka igana? Gatiaingĩrĩte natharĩ ya My mbere. goodness. Ĩĩ. Kandũ mahanire atĩa? Ĩĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV na ũratũthikĩrĩria gũkũ gwa Kameme FM, nĩ rũgano rwa kĩeha rwa mũirĩtu wĩtagwo Kanini. Ndeyũĩ we nĩ weũ, tondũ mũndũ amenyaga nĩ weũ kũringana na atĩ ena andũ ao makamwĩra we wĩtagwo ng'ania na watuĩtwo ng'ania. Rĩu ndeyũĩ. Very sad atĩ ona mwana wake wa mbere kairĩtu karĩpirwo nĩ mũthuri wake ke ka Natharĩ. Natharĩ. Ĩĩ, ya mbere. Nĩ wathitangire? Ndathitangire, tũgĩthiĩ Gĩthũngũri, mwana agĩthondekwo nginya Nairobi Women Hospital. Rĩu rĩu arĩa niĩ ndakinyire ngĩaga mainya, ndiarĩ na mũndũ wa kũnyita moko, na ndĩna ciana 2, thũkũmaga 150 nĩ ra kũrĩmia macani-inĩ, nĩcio nyũmba, nĩcio kũrĩa, na rĩngĩ nĩ tũthiaga na tũkararĩra tondũ wagĩte ũndũ ndirĩ ndona mũndũ anyumĩte thome nĩoka kũndeithia kana atĩa. Na we mwĩroreri wa Kameme TV na we ũratũthikĩrĩria gwa Kameme FM, nĩ twarĩtie mũthenya wa Saturday, ũngĩkorwo wĩna mũtu nĩ wega ũrehe haha thĩ, angĩkorwo wĩna mũcere, kĩndũ kĩngĩrĩo, nĩ tondũ andũ aya moka nĩ njiguaga hinya kũmarekereria. Andũ aya nĩ ũraigua mũtumia ta ũcio ũraikaire ũngĩmũgaĩra gathigũkũ gaku, Ngai angĩgĩkũririkana. Ta twaigĩte ũrehe haha Kameme kayũ ka mũingĩ DSM Place, na Ngai nĩ egũkũrathima. Haya, rĩu kĩrĩa gĩkũrehete gũkũ ũrehetwo? Kĩrĩa kĩendete mũno, tondũ rĩu nĩwona niĩ ndirĩ na aciari na ciana ciakwa nĩ ng'ima. Rĩu ndĩna mwanake na ndĩna mũirĩtu. Kairĩtu nĩ kararĩkirie form 4, rĩu getereire kĩgeranio. Karĩpĩtwo? Ĩĩ, rĩu mwanake nĩ ekire form 4 mwaka ũyũ ũngĩ, rĩu ena kĩndũ ta mwaka ũmwe. Na rĩu ciana icio ndirĩ nginya gwa gũcitwara, eko nĩ mwana wa mwanake, nĩ kanyũmba ngoragwo ngomborete. Koguo na njĩra nguhĩ ũrenda gwetha andũ anyu? Rĩu ndenda ũngĩhota tu nyone mũndũ angĩnyona kana mũndũ witũ ĩhote kũrera nginya maica ma ciana ici rũciũ, tondũ ndagwĩka ũguo na ngĩkua tu mũthĩ ona ciana ici nĩigũkorwo ina thĩna ũtaniĩ, tondũ moĩ nĩ niĩ mami, nĩ niĩ baba, nĩ niĩ cũcũ, nĩ niĩ tata, nĩ niĩ mũndũ wao. Tondũ na manjia mamu, ũngĩkua ta thaa ici ndũngĩkinya mocarĩ tũtarĩ au, tondũ nĩ mararigwo magũthiĩ kũ. No inyuĩ tũmoĩ. Okay. Ti kũndũ kũngĩ moĩ. Wow. Mwĩroreri wa Kameme TV na we ũratũthikĩrĩria gwa Kameme FM, rĩu ũguo nĩguo gũikaire. Mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũretwo Kanini, rĩu tirio rĩtwa rĩake, nĩ rĩtwa rĩretirwo tondũ arĩ Kanini, karĩ kairĩtu kanini. We angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera kũhĩtũkĩra Kameme TV, no nyende ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra 20014 na ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra page ya, I mean, page yakwa ĩtagwo Manyare Original Fan Page, kana ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa email johngicheha77@gmail.com tũhote gwethera mwarĩ wa ithe witũ ũyũ wĩtagwo Kanini andũ ao. Ndĩrenda ũrore kamera ĩno ĩno, nĩwamĩona ĩno? Rĩu warĩrie mũndũ ũrĩa angĩkorwo marĩ anyu eyumĩrie. Mũmere angĩkorwo we wĩtagwo ng'ania ũguo na we wethaga andũ anyu, na angĩkorwo he mũndũ wanyu ũkũĩ, angĩkorwo he mũciari ũrĩa wagũteire, ũrĩa gwathire, mwĩte mũciari ũrĩa wagũciarire, mwĩre wĩ gũkũ. Niĩ ndĩ ta Kadogo, tondũ ndĩoyo Kadogo ngiĩkĩte mũno na ndĩrahoya tu ĩkwo kwĩ mũndũ angĩumĩria akorwo nĩ aramenya, oke tu ĩumĩrie ngoro yakwa ĩkene, tondũ ndũraga na maithori kuma o nini no akwa ndũrandĩraga, tondũ ndirĩ ndona mũciari ona ũmwe, na ndĩna thĩna mũingĩ mũno na ndirĩ nginya gwa gũthiĩ. Wow. Maũndũ mangĩ ta maya no Ngai ũngĩhota. Kadogo, Kadogo, ndĩrenda wĩyũmĩrĩrie nĩguo tũrĩkie ũhoro ũyũ na Ngai nĩ egũkũhe hinya. Aya, straight tũthiĩ he mũtumia ũyũ ũngĩ, na ndĩrenda mũcenjanie gĩtĩ na ihenya na ihenya, tondũ ũrĩa ndona wĩna ũhoro nĩ wewe. Maitũ ũrehetwo nũ? Ũrehetwo nĩkĩ? Ikara thĩ, ikara thĩ. Ũhoro ũcio tũrehete gũkũ rĩ, nĩ ndĩ na bata nĩ mwarĩ wa maitũ worire. Mwarĩ wa etagwo atĩa? Margaret Muthoni. Kadogo ndĩrenda please, Kadogo wĩyũmĩrĩrie nĩguo tũthiĩ na mbere na program. Wĩhe hinya. Wow. We ũkoragwo wĩna andũ anyu na ndũma appreciate-aga. Nĩngwenda wĩcirie mũno ũmũthĩ. Haha he mũndũ wendaga na arĩ korwo no one mama wao kana mũndũ angĩtanio nake. Oh my goodness. Atĩ nũ ũkũrehete gũkũ? Nĩ your sister? Etagwo atĩa? Margaret Muthoni. Orire rĩ? 93. 1993. Nĩ arĩ na ciana? Ciana cigana? Ithatũ. Ithatũ? Wow, no ngari ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, rĩu ume. Nake aikare hau. Enda ume. Ũndehere andũ acio rĩu arĩa tuma nao tũthiĩ rĩu na mbere. Atĩ Orire 1993. 1993 nĩkĩ gwathiĩte na mbere? Arĩ mũciĩ gwitũ nĩ Kangema. Agĩtiga ciana. Ũgũikara ũguo no ngari nĩguo rĩu ũkiuma ume nao. Agĩtiga ciana icio na mami. Nĩ arĩ mũhiku mũirĩtu? Nĩ ahikĩte. Na agacoka rĩu mũciĩ. Akora. Akora rĩu agacoka mũciĩ. Rĩu gũcoka mũciĩ rĩ, akĩrwo ndagacoke kũu ahikĩte. Akiuga oka gũkũ Nairobi gũcaria wĩra. Na akĩambia wĩra wa kwendia nyeni ũrĩa ndaiguire atĩ na kĩũndũ. After kwendagia endirie ta mweri kana thikũ cigana rĩ, akĩra arĩa mendagia nao we nĩ athiĩ gũcaria wĩra. Okay. Ndacokire kuoneka rĩngĩ. Ndacokire kuoneka rĩngĩ. Rĩu tondũ haha hena mũirĩtu, mũirĩtu nĩ waũ? Nĩwe ndĩroria, mũirĩtu nĩ waũ? Niĩ? Ndĩroria mũirĩtu nĩ waũ? Mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ wa mwana. Ũyũ mwoka nake? Nĩ wa mwanake wake. Ũrĩa rĩu warĩ mũkũrũ. Ũrĩa warĩ mũkũrũ. No ũyũ nĩ kũhika ahikĩtio nĩ mwanake ũcio. Okay. Rĩu koguo ũyũ akĩhika na ndakorire. Ndoĩ mami wao, nĩwe ũĩ. Okay, nĩwe ũĩ. Aha, rĩu ndũraingĩka rĩ, ngwenda gũkũnengera 1 minute. Wĩte your sister. Wĩte your sister. Ũmwĩre angĩkorwo ekũrĩa rĩ, nĩ mũramwetha na ciana ciake nĩ ciagimarire na gũtirĩ mũndũ wĩna ũru nake. Githĩ mũtukũ mũnjĩrie mũtirĩ na ũru nake? Ndagĩka ĩmwe. Margaret Muthoni Maina, nĩ ndĩrakwenda ũke wone ciana ciaku tondũ nĩ cianenehire na ndĩnacio imwe gũkũ studio. Wĩna mbica? Ndĩnayo. Ĩha. Rehe na ihenya na ihenya na ihenya na ihenya. Nĩguo tũcoke gwĩ Kanini. Kanini Ngai nĩ amũhe hinya. Ici nĩ iria ciarĩ cia hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, ciarĩ Okay. hĩndĩ twaciaragwo. Etagwo Margaret Muthoni. Ĩyo nĩyo mbica ya Margaret Muthoni ĩrĩa twĩ nayo haha, nĩwe mũtumia ũrĩa ũrethwo. Kwao nĩ itũra rĩtagwo Kangĩma. Kangĩma, itũra rĩtagwo atĩa? Watũha. Iyo Kangĩma matũha. Angĩkorwo nĩ ũĩ mũtumia ũyũ na nĩ endagia nyeni gũkũ taũni, koguo nĩ njũĩ acigĩra marigiti, no tũkinyĩre kũhĩtũkĩra 20014 kana page yakwa ĩtagwo Maniari Original Fan Page, na no na no nginyĩre kũhĩtũkĩra email address yakwa nĩyo ĩtagwo johngiceha77@gmail.com, nĩguo tũhote kũnyitithania ciana ici na mami wao. Mbica ĩyo nĩ ngwenda nĩ ũgũtigĩra nũngari, na ndĩrenda rĩu kanini kadogo, ndĩrenda rĩu ũkorwo rĩu ũrore microphone ĩno, ũrore speaker ĩno, I mean camera ĩno, uge angĩkorwo he mũndũ kũĩ nĩ wĩ gũkũ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ĩkorwo mũndũ wa njũĩ yeyumĩrie gũkũ Kameme-inĩ, ndĩranjethaga andũ aitũ, ngoragwo ndĩna thĩna mũnene mũno na ruo rũnene tu. Angĩkorwo ona nĩ mũndũ ũmwe tu, please ndathaithana tu ahote kwĩyumĩria, ngoro yakwa ĩgĩe na thayũ. Tũngiĩkĩte matukũ maingĩ mũno, ngaga gwa gũthiĩ, ngaga gwa gũtwara ciana, ndũraga mburoti ngiĩkaga na maithori maingĩ mũno. Okay. Ĩĩ. Rĩu rĩrĩa tũgwĩka rĩ, rĩu ciugo icio mwaria Ngai nĩ agũciĩkĩra hinya, na nĩ tũgacoka o haha Ngai aringĩte kĩama.